Njoroge, good morning. Good morning, Kamau. How are you, sir? You're good? Ndi mwega muno ndi na uru. Ni wega uguo. Ni watho ni Friday umuthi. Na tu na tai. Watho munyaka huwa. Ni gwenda igwe karanja akiuga. Ni muthenya mwega wa Friday. Ni tariki 28. Uyu mweri no thikũ cigana? 31 ni October kona 31. Koguo Friday mweri 28, Saturday mweri 29, Sunday mweri 30, Monday mweri 31. Yes. Nikuga mweri uyu na thikũ ingi ithatu nigetha ukiiname. Otherwise God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na wathie gikuyu-ini ukamera Ngai ni mwega. Na magacokia hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ tucenjagia. Ni muthenya mwega tukera Ngai thengio ni gutwarahura. Ti kawaida na ngwirati ala mwe tukageria. Niguo. Ni Ngai utukageria. As long as wira kuko thina nduri rathira no egugukiria. Miaka 7 iri kuinama kuma riria twajiri noro rucini. Mwana wari wanu ri riu 8. Aya. Mwana wari form 1 riu university kurikia rathira. Etha dia. Anga ni muriku we. Form 1 agithoma miaka 4. By the way, kurikia rarikia etha. Mundu warikire university hindi ya ruti executive, chief executive hado. Nogo na tatu kiajia katari kindu form 2. By then negwa tukoma. Kama mathabu mako ari form 2 kana form 3. Negwa twiraga angalia camera 1. Na agatukoma kidogo. Otherwise nderora ngathiti ndakoro horo munene uhoro wa muthenya wa ira wa ndudu ya ministers kuhetithio na president kumera uria ekwenda marute wira. Niguo. Aramerire atiriri. Ni wira da munene. Wira ni munene. Na wira uyu mwathaka uria go fail tutiko turi arata. Na wira uyu mwaheo ri ti wira wa guthie kwiyethera. Ti wira wa guthie kwimathira, ti wira wa guthie kwiyenda. Ni wira wa guthie gutungatira andu, ni wira wa guthie gucariria andu, ni wira wa guthie kunina mathina maria mena andu. It's not for selfish gains. Tondu andũ marari mbere marari na maofici mau kana maraikarire iturwa icio ni barahuthire iturwa icio gwitongia niguo na kwiyethera maundu mao kwiyethera miaramano handu ha magateithia andu. Njoroge ugathie na wi mundu munene wamenya haria ni harendeka kina handu ha wire Kamau na Njoroge na aria angi matware we ni uratwara kindu kiu kirendo. Ni araugire there is no room for failure. No bia mundu aruta wira tutikwaga gukinyaniria maundu maria twereire mwana inchi. Ni aracokire kurigana the standard ni tugutonywo mihuko itu ingita ure mwe kwa imwe tondu thirikari ino ina muoroto wa kwenda andu masave muno kana kwiigira muthitho gukira gukomba. Taru mushara andu aria marihagwo mushara o mweri ni turengagwo ciringi 200 cia NSSF mbeca iria kuratuika ni nini muno. Riu kurendekithio atiriri mushara waku ukarengagwo gicunjĩ gĩa 6 harĩ 100 6%. Nĩ kuga angĩkorwo ũrĩhagwo ciringi 100 rĩmwe ciringi 6 igathiĩ kwĩ NSSF tondu kuratuika tu ona tutisaveaga ngwiciria ugikiaritho na kafereri ugisaviro 6% kama o mwaka o mweri ri hindi rio gakorwo wi mukuru ndugakorwo gibatara thirikari guteithia ugeteithia na mbeca ciaku icio nicio kagira koguo ndugakorwo wi murigo wi thirikari no riu kirehe na thina ri na ndu maroria atiriri na ndironire andu makenda kuuria kana kuringana na rugano ruria ruhana ni kurengwo 6% tha ici ri na thirikari ni gucokerenge 30% ri ucoke no ritwara gicunjiri nona ni gwathira no ritoherwo watara uria garama ya maisha me maritu riu bica urona hau the standard karatathi ka mbere ni bica ya thirikari yothe president, deputy president, prime cabinet secretary, attorney general na ma ministers all the 22 aria mekoro makiruta wira wa gutongoria bururi uyu no ririkane area tuonagio the first cabinet no ni tuonagio first cabinet gwiciria maundu mathio magicenjagia ya president no niyo cabinet ya mbere ya president William Ruto agikorwo na maoni ukwenda kuheana makoni githomo gia CBC gatheti ya Daily Nation wira ucio ni ukwanjiriria kiumia giki kingi na nitukira mwiroreri o county ri kuria guthia rute maoni make kuria mundu aguthia heana maoni maku makoni githomo giki kiretwo competency based
curriculum na no anjiriria tiri kama gorege mega matiaririo riu haha ni twerwo nginya kuria mekite atia kuria mao ni mekorwo magitwarwo na kiuria kire rorio ni team ya experts ni andu mohegereire maundu megie horo wa githomo muguthie kwaria na kuruta maoni manyu kana we ni go support ira support gutiri mundu rakwira ni uhititie kana we ni kwagoraga go support gutiri mundu rakwira ni uhititie ruta maoni maku niguo na mundu ungi wi gatheti nene ati mukawa we ngumo muno wetagwo Hilton ni urahingwo Kaimana hayai Hilton Hotel wahingũrirwo 1969 nĩ Mzee Jomo Kenyatta kũrĩ mweri wa December na thutha wa ũtungata wa makĩria ma mĩaka 50 mũkawa wa Hilton nĩ ũkũhingwo Kaimana na nĩ mũkawa ngumo mũno gũkũ Nairobi muno ona niguo ni wateithagiriria andu kwirira mundu hari ari woka Hilton hindi ni gutiakire thimu weraga mundu tumanie Hilton naga konjekirite nguo ya blue one ugako gaikara hau gageterera nyari umira good koguo macio na mangi maingi na matwena mo ni twena thuo wa Gachino MCA wa Kajure Ward ni tukorwo turi na Kajure ko Karau ni kuria Karau Nyandarua County okay wajiko wa Gitonga na Karũbo Mũkũrinũ ni meguka magitwarithagia nduthi haha guko studio nduthi ya Inoro nduthi branded ni roka haha uno ri mitwarithagia ni Karũbo no ndagikuya waihura mukuana waihura waihura rutha ndangihura ri ni ndona tena DJ Covenant ni tuko na DJ Covenant and tuko na Waiganjo Paul na mundu gitwa Phyllis Buthia tuko na kigoco tukuringiria kigoco na tucokerie Ngai ngatho ni ndu wa miaka mugwanja ya umemerekia na makiria Ngai gutuiga kuo tugakorwo haha tukinyanira mwiroreri witu 7 good years na kwiragwo miaka mugwanja he undu ikoragwo ikiga nginya kirikaniro-ini completeness kurekerera kuondo na ni kwa miaka mugwanja ngonete ri wa mbere no njuge ndionete mundu we maheni ni nyonete we mwariama number 2 na tigwetua we mundu mwenyihia number 3 we mundu witha ni nyonete ni uritha ni nyona ndeto iria cikuhutagia nginya ugaita maithori ni nyonete nduri ngarari you follow orders ni odete turungi haya tugeka link yegena niko kwira maundu maria mothe thomete maku tondu nani kama utikarite na miaka mugwanja he maria ndoi nderitwo maku na he maria ndioneire na riu he maria ndihotete gutua itwa thutha wa gukuona but you are a very good person asante thank you muno I enjoy the team uria turithanatia wera nawe na makiri ona ndike gwetereria muno kwiragwo reke mugu atukucokio wi utuko neguo ni ndacokio ngatho ni wa ciugo icio njega wa njira but neguo tukaranitie nawe you've challenged me to be better na go challenge modo tondu kama uri mweri ni ugaga undu ugatuma nginya ndicirie ngari gwatiriri no wara kana ni ugi kana ni gukorogereire alafu gacoko gakorwo ni we maundu moteti muno andu aingi no mone tari itheru maundu moteti ni umoi no ria ciuriria uragia rimwe na ni njiraga kori ni nguragia kingioria ati na ndu itikagira you don't fear and you say the truth as you see it it may not be the truth on the ground but as you see I see it thank you muno na ni undu ucio ri muthi kwemburici guthinjwa mburi igere nyingi muthi kurari o mburi cikwanjia guthinjwa thaa 8 ni ndegwa na wacira na tutirauga niku asante sana not me the inoro rucini itakuwa hapo oh yes fully funded yes fantastic Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ ndikahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. President William Ruto nĩ orĩtie minister a thirikari yake marutire a Kenya wĩra hatarĩ mũthutũkanio makĩrũmĩrĩra watho na mwĩhĩtwa wa ofici ũrĩa mamũkĩrĩte akĩmera no nginyagia marutithanie wĩra na ambunge arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra mũingĩ. Akĩarĩ hĩndĩ ya kwĩhĩtithia a minister 22 mũnene wa watho na mwandĩki wa nduthi ya a minister president augĩte atĩ we na mũnini wake Rigathĩ Gachagua hamwe na a minister
acio megutwarithia thirikari na utheri na waragania. Uhoro uyu tukuheo ni mwandiki wa mohoro gwitu Harun Njoroge wa Maina. Thikũ imwe tu thutha wa kwamũrwo kwao gũkindirwo nĩ mbunge, do solemnly affirm a minister othe 22 I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Justin Muturi ari munene wa watho na Mercy Wanjaũ ari mwandiki wa ndudi ya a minister. So help me God. Nimehitithĩtio igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi mbere ya President William Ruto. Akiamukira maafitha ya thirikari yake, President Ruto amaririkanĩtie kuruta wĩra makĩrũmĩrĩra gatiba na mwĩhĩtwa wa wabici ciao no ti gũtongorio nĩ maũndũ mao kĩũmbe. And making sure that our country is not run on the whims of individuals but on the dictates of the Constitution. An oath is a very serious thing, and I really expect that we will take it seriously. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Akimerera ati we na munini wake Rigathi Gachagua nimekũmanyita guoko wĩra-inĩ wao. Ruto erĩte a minister acio no nginya matungate mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio wa kũrĩa mũndũ aumĩte. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally, even if for whatever reason you are called Tanga, but I think it will be necessary for each and every one of you to traverse Kenya so that you can better understand what Kenya looks like, what are the expectations of the people of Kenya. Now we have a team, and your celebrations will be very short-lived, because I think you will be leaving your offices late. So the spouses, kidogo mtatuvumilia. Hawa watu pengine itabidi walale ofisini for the next couple of months until we have our plan in place. Mũtongoria wa bũrũri agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari yake nĩ hingũrĩire a Kenya mĩrango kũmathikĩrĩria. Augĩte mbunge nĩ gũcenjia watho nĩgetha a minister aya magathiaga mbunge-inĩ gũtarĩria bũrũri ũrĩa mararuta wĩra na gũteithũra maũndũ marĩa maragũmĩra mũingĩ. But for the legislature also to oversight what we are doing, because they are doing it on behalf of the people of Kenya who elected them. Makirikia kuria mwihitwa maminista ya riu metereire kwa mukirithio wa ofici ni maminista a thirikari yereherire macoke mathukirio andiki akaru hamwe na anini a maminista wa ofici ni ciao na kuma hau mateithiririe President William Ruto gukinyaniria kioneki kiria erire a Kenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku thingira-ini wa iregi njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ndio muno Harun Njoroge wa Maina. Thutha wa kuya mihitwa yao ya gutungata ministry-ini itiganite, amwe ama minister matinare maregu na ni makirekereria kana makierekera kuoya wabici ciao njeru kuma kuri aria marehera wa ofici. Minister wa urimi Mithika Linturi ni aramukirira wabici kuma kuri Peter Munya. Moses Kuria kinengerwo matamu ma ministry ya iganda na wonjoria guku nake Dagitari Alfred Mutua akaya wabici ta minister mweru wa maundu maja ya bururi. Thutha wa kuoya mihitwa yake, Minister wa urimi Mithika Linturi erekeire imwe kwa imwe nginyagia wabici-ini cia ministry ino, akiamukirwo ni minister uria uramukiriria giti Peter Munya eharirie kumweherera athie na mbere gutereba maundu megie urimi. Akiamukira wabici, Linturi augite ni eharirie wega kuona ni oe wira uria uri mbere yake ni muingi. I'm getting organized now to move to Kitale tomorrow to open the Kitale agricultural show. Umwe wa maundu maria Linturi eranĩire gutigirira ni urathie uria kwagĩrĩire ni gukinyiria arimi fertilizer ya thogora wa thĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Commitment has been made by government that fertilizer is being sold. I can tell you, I promise them that before the planting season, right, we will have provided fertilizer. Wabici-ini cia ministry ya iganda nakuo minister mweru Moses Kuria amukiritwo ni urehera kibara-ini Betty Maina akiuga aro ya wabici ino ehotorete kuruta wira uria ehokeirwo. And the best we can do is to use the opportunity that we are given
to ensure that we make this country and this world a better place. And I intend to do nothing but that. And I just want to promise you that I will always be available if you require some information on backgrounds. But the decisions that to be made here will be your decisions. Onake minista mweru wa maundu manja ya bururi Ndagitari Alfred Mutua ndanaria maregu agekinya wabici-ini iria ire barabara-ini nene ya Harambee kuya wabici kuma kuri Rachel Omamo. Tutafanya kazi pamoja tuone vile watu wetu wa Kenya wataweza kunufaika kwa sababu hii wizara ya mambo ya kigeni na diaspora, tuweze kuinua uchumi wa nchi yetu ya Kenya, tuweze kuleta biashara, tuweze kufanya watu waje kutembea, watalii waongezeke, kwa sababu sisi ndio macho ya nchi yetu. Kutoka nje lazima watu wafahamu hivyo. Mihango ino ya maminista erukuya wabici ni iratanyo gutwarithio na mbere muthenya wa gatano. Imwe cia ministry iria irarithio ariria ya mohoro na ukinyaniria kuria Joe Mucheru akanengera Eriodo Waro wabici, na kwa ministry ya utungata wa muingi minister mweru Aisha Jumwa ni agakorwo akioya cabi kuma kuri Professor Margaret Kobia. Ngiribotera Inooro TV retore kwa ni Wangui wa Mwangi. Nwega muno Wangui wa Mwangi ndu wa ripoti iyo yaku ndia tumbetukire tugicokana tukumenyerecia umwe wa narutira wira wa muingi hinda iraya Joseph Kinyua tugucokereria na tugwe ndeto ciake ona thutha wake gutugirio muno ni president muthenya wa ira. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niki, weli utiga guthumbura. Ni riu ndiraguthumbura no gukuria ne gathanduku kari kuretha. Family yothe yarora tha ici ikenete muno, no ningi hari undu umwe mataramenya ati gikeno kiao no kirigaruruka na gitwike kieha hindi ciothe. Wikare wi maitho no menye riu Prita no eke undu wothe atigirire ni athukia gikeno giaku. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ate mundu tani no nyume na kugicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiurukiirie tielala direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no emamberirie campaign otwathurwo uguo uteti atongoria atumia mekuo kugu tugithira haha mbere tuthie na ario na ari watho wa bururi kuria gutari kioneki kionagwo andu ni gutua matu wake mikwa. Food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook reke andu aria muthurite marute wira uria mabatie kuruta micie itu mundu wothe anakunywa ona ni ngunyaga wakwa kafaurwo ni toro rucini no make sure mwana waku no amukiria bara ugima wa mwiri. This day and age we mutumia uraheirwo mwana mucie unduire witu unduire no ndurio tuire unduire ndauga nducenjagia ni ithue kimuri kia ruriri. Nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiine wa tabarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. President William Ruto ni acokeirie ngatho uri urari munene wa aruti a wira a thirikari Joseph Kinyua ni gutigirira gutiri ndu rahitanire President Ruto akioya wathani thutha wa itena ria President Kenyatta gukinya muthia. Kinyua niwe ukoretwo ari munene wa aruti a wira a thirikari ya Jubilee kuma mwaka wa 2013 riria President Kenyatta hamwe na William Ruto moire wathani. Geithici nicio ciuma kionereria gia kuganira uhoro gatagati ga President William Ruto nurio koretwo ari munene wa aruti wira a thirikari kwa ihinda ria miaka 10 wathani-ini wa Jubilee. President Ruto ni amucokeirie ngatho cia mwanya ni kubanga na gutigirira thirikari njeru ni aingira wofici hatari na ihengesha. Joseph Kinyua
nwe wari muikariri giti wa kamiti ya mwanya iria yari na wira wa gutigirira thirikari njeru niyo ya wathani